itemi ruhonge-ini rwa uheani wa motungata ma insurance mendekithĩtie gũkorwo na igoti rĩa mwanya rĩa gũthikagĩrĩria na gũtuithania macira ma insurance gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria marĩ kĩgoma-inĩ gĩa 17 gĩa gĩkundi kĩa maabitha a uheani wa motungata ma insurance nĩyo AIBK kũrĩa Diani kaunti-inĩ ya Kwale, mũgĩte macira ma insurance nĩ mekururagia mũno igoti nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga Akenya kwaga kũmehoka kumana na hathara ĩrĩa mathiaga nĩ ũndũ wa marĩhi mao gũcererwo. Abdulhakim niwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Gikundi kia maafitha uheani wa motungata ma insurance bũrũri-inĩ AIBK kiugĩte macira ma insurance makoretwo magĩikara kahinda karaya igoti-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga arĩa matungatagĩra mage mwĩhoko na kambuni iria iheanaga insurance rĩu makandĩkithia kũhingũrwo igoti mwanya rĩa gũthikagĩrĩria na gũtua macira ma insurance na ihenya. Wakati umefika sasa tukuwe na koti za bima katika judiciary, kwa sababu kuna kesi nyingi sana ambazo ziko huko zimekwama, haziendelei, zimejumuishwa na makesi zingine zote za aina zozote. Sasa tunasema ni vizuri ingekuwa vyema kama tungepata a specific department ya insurance court. Insurance is a specialized subject. Sasa wakati wanatuweka katika koti za kawaida za commercial courts, the claims take very long and people don't see the benefit of having insurance. Tunajaribu kuongea na serikali, kuongea na judiciary, watusaidie tuanze koti kama vile ambazo tuko na koti za ardhi, kuna koti za familia, kuna all sorts of specialized courts, so that we expedite hii mambo ya claims settlement. Akiaria kĩgomano-inĩ gĩa 17 gĩa AIBK Diani kaunti-inĩ ya Kwale, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Anthony Mwangi atetarithĩtie harĩ bata customer na kambuni ĩrĩa ĩmarũgamagĩrĩra insurance kwaranagĩria nĩguo kũnina ngucanio cia marĩhi ma insurance iria ingĩtuithanĩrio nja ya igoti. Si kila jambo lazima tuende kotini tukabishane kule kotini. Ingekuwa ni afadhali kama tungekaa chini kama prayers, wakati uko na dispute na mteja wako, mkaja chini na mkakaa chini mkajadiliana mambo vile itasuluhishwa, badala ya kila wakati kukimbilia kotini. Kwa sababu kotini ni kufua na nguo, ni nguvu, dipishe ni kupishe, lakini sasa majadiliano mnakaa chini mnasikizana. Na sio lazima tusikizane ulipwe. Tunaweza kusikiana nikwambie kwa nini hulipwi hii claim, kwa sababu kuna jambo na hii na hili labda ulitenda, lakini sasa utatoka hapo umeelewa. Oho, kumana na wongerereku wa mĩrimũ ya meciria, gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ kĩambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kambuni cia insurance nĩ irĩrũgamagĩrĩra mũrimũ ũyũ. Hawezi tena ukamtenga mtu ambaye ako na shida ya akili. Hapo zamani on insurance policies, we did not insure people with mental illness or mental disability. Sasa kwa sharia, you have no choice, you cannot discriminate. And if somebody is found having an exclusion on their policy of any kind that is discriminatory to that sector of society, inaweza wakachukuliwa hatia. Geri Fotera, Inoro TV, Jitago Abdulhakim, Gashago.